Nishitu na tweyonera maria mari kuo twaigua bururi wa Tanzania Mukenya urohura ka biashara kanini kou akorwa githama mwena urio ngi naguo twaigua thiini wa gatheti ya People Daily IBC riu mahinda manea matigarite ni manini muno na wira uria wi mbere ni muingi makiria. Gatheti ya The Standard nayo gagitariria rucio rwa bururi rucio rwa Mukenya ni rwendie kuhitukira ngombo maya mothe ri tungihota kumataukwo na njira iriku tuko tukinyitana na mheshimiwa James Gakuya ni mubunge wa kure mwena wa Embakasi North agituteithiriria odumwe na mundu gwitwa Alex Kinyua wa Kamau nake ni mutaaramu wa mwathanire mwega na ningi no muthathauri wa maundu magi uteti. Karibuni sana guku kwa Kameme TV. Asante sana. Abiriria kugeithia mwiroreri na kage makuhana atia? Kage makuti no thomena ruhuho. Mwiroreri ni ndakugeithia kiroko giki kiega. Makiria muno ndakuria gwitu Kagema. Rugongo rwa Kanya-ini rwa Thiana na Iyego. Ni mwageithio ni Kinyua wa Kamau. Karibu sana. Mheshimiwa. Ucio. Karibu sana. Asante sana. Ona ndire kigeithia mwiroreri wa Kameme. Kure gothe aratwirorera. Na makiria andu a Nairobi County. Na county ya Nairobi no ko tukoragwo na Embakasi North. Yes. Ndikimendtherie kiroko kega kyo muthe na muthenya mwega. Na ndikimere tugitorana hamwe aria magitigitwo mici. Aria maragitwirorera. Na riu ngenda-ini ona cio ni ire ha live. Kure mwena wa Facebook na YouTube twi live. Ndungigo ati ndugutwirorera. Wina gathimu gaku. Ukorwo twi hamwe muno. Niguo. Koguo tukinyitanire thabari ino. Tukimenye iria ikihiuhitie matu. Karibu sana. Na tukiambiriria ri abo tuhutirie tondu he thuthuria rekitwo ni kambuni yetagwo Mizani. Na makiorotete Nairobi andu aria marakinyotera giturwa kia governor na mheshimiwa James Gakuya niwe gitongoretie ari na gicunje kia 24 harĩ igana na raini gakiuma noguo nginya hakiri aria matagikinyetie mwe. Reke njuge ucio no macio ni matanya mega. Na njuge tondu ucio citagwo Puru Safe. Yes. Na andũ arĩa magicokagia nĩ arĩa metagwo ene muci na njokiria andũ a Nairobi ngatho ndikimere ucio thuthuria na matanya macio maheanĩte na matanya mega tondu Nairobi mahinda maya nĩ tũroigire nĩ wega gwĩciria kĩrĩa Nairobi yagĩte tondu nĩ kinyĩte handũ ĩkaga mũcamo na tũgatuĩka atĩ no magoti tũrĩhaga twamariha ithuĩ twahũra biacara na kaunti cia Nairobi andũ matirĩhagwo na wakora ati mawira mana magere kurutwo ni kaunti ya Nairobi gutire mawira magutheria Nairobi takataka wakora marigiti takataka ihana nduma wakora barabara hingitwo ni takataka wakora kinya kera kiria gitagwo takataka kera kuma rĩrĩa twari kanju miaka 20 mithiru twatigite Jaika na Japan ikite thuthuria na igatiga bia cia feasibility nigetha wira ucio wa takataka icio cithio itie guikara toxic sitie guikara hips ati gwakorwo gutire governor uciragia gwika uguo na gutire governor otokaga guku akambiriria gukorwo invite company icio cia kuruta wira ucio wa recycling no tutimenyaga haria mahitanagiria tondu tutigagira kwa producer kidero ari na mu Germany tukija kinye kwa moyo wake paki kandarathi gituka cia sainwo na ndarutire wira ucio turaye na mundu witagwo Sonko na akiaye na mundu mu Germany na akiaroreirio ro uguo nitu na mundu witagwo Sakaja na ake arathuthuria ni mucaina wari atenda nitu na mwaka mucaina ucio ndari aikuruka kuria wira wagire kurutwo tutikimenya akiri yake wira ucio twa thirikari nene wa county government koguo ucio mahinya mahetwo counties ko tokyo uzembe ucio ni munene muno na tugakiuga ati korwo maira macio no tuheo no tumakinyanirie nigetha andu makuhirira rimwe tondu gutire andu magire gukorwo meresa Kenyans andu othe makorwo magire gukorwo magitwo in one package uria rahuia rĩera Westland agatorana na mundu rahuia rĩera Dodora nigetha andu acio makorwo me at par oti mundu wa Dodora aitagirwo takataka murango-ini ati we okira akarara kenyua toxic okira taka iguru ni kwagira andu amwe kumagithia mahinya mao maria methini wagatiba na twagire gukorwo bakiro mundu maria mangi maingi mekuo Nairobi yagite na njugete andu Nairobi ni moyi taru mundu tutikorwo kaburi tuthika gwa andu tana akarutwo nigetha guthi kuonge uria nari uri uthite burio wira macio magire kurutwo ni county nigetha gwethwo mugunda wa guthika andu tondu ti andu othe meicagi kwao kuri andu
wazaliwa uko atwara kunani makinya gwitwo ni mwathani wo maundu macio makakorwo matirarorwo agorwo ni ciwa citu ituruga ihuraga tuthukaga to no iria cia mubebero ti mundu wa cia gucia dadora na getha ikuwe capacity ria ikuo muthi wakiwa andu a Nairobi mangikinyirio ikero icio ri na iria ingi cikoretwo itegwikwo ri no tukinyukie na Nairobi ikorwo igicoka haria yagire gukorwo ri to yagire ko igicicio gia ku compete na capital iria ingi cia thi ngima na getha bururi ikorwo Kenya ni endagio na Nairobi to Nairobi ikorwo ndirakorwo igicaina Kenya ndegicaina o ngakiuga andu a Nairobi maikoro ni marona tuthie njere ni wega muno na nguga ni tukunyitanira na hinda rire ne njugite atiriri gitiri giki kia gavana gitiri gia korwo ki mwaki ni tukuhuranira ndungiikarira ohie tugioka hari mundu witwa Kamauri tutie kana kangi manu gikitwo mizani no rire twari nawe haha ri ni watetaga ni undu wa bara ya Karurumo ya Kiruri kwa Kanyaini kwa bata Kiruri kirirwo ramie githarikana kiumia kimwe hihi maundu ni macenjetie ground na kangi makohana atia thank you bwana Njoroge mbere ya ngotete horo wa kuria kange mari he maundu mere mahutio ni mheshimiwa Gakuya ma Nairobi na tondu nani no de interest guko Nairobi no nyende kumuria kana hihi no hote ugikindira hindi aria wagite kiu kia gavana na ndina mwaku akumwega ati no wagite kiu wa mbere hindi turario horo wa leadership and governance yes bata muno andu makorwo na kindu gitagwo focused leadership taru nyonaga hindi ria kora collect nginya garbage thiini wa barabara citu cia Nairobi especially the highways ni undu wa wira witagwo kazi kwa vijana nyonaga wona ma collect takataka iyo igagirirwo thiini wa pavement ini na hota kumiona hau thiku ta ithatu itari oyo igacoka barabara ringi na riu kugikora turenda bururi uyu witu ukora ri ni tutige ku recycle mawira macio to ngwiciria kwina mawira mangi heo muyuthi ucio kuhetwo wira wa kurogota tiri ucio the following day kwikorwo ucio no woyo utwaro kuria kwagiriire mahinda maria magiriire na mahinda maria magiriire no ti urogotwo wiguo hau kiguo gioke ni kiuco ke mutaro kiro haria uma behire ikuhuthiritwo ningi cihuthirwo ingi there is a lot of wastage na ke mwene kandarathi ri na ra no nginya kiretika wira ni undu wake ni heo kandarathi mwono tondu wira nduthira yari muyuthi ucio ri rucio karoka hau hatari harute hau aruta hakahinya getha riri thina ti muyuthi mwene kandarathi uria twitwo niwe mundu hetwo wira wa gwetha mbeu njithi aya riro nginyage mekiciwa na niaga kakawira ni yo igire ngita riri budgeted corruption tondu riu areka uguo nigetha hena uria mararuta wira ucio nake nigetha mathie na mbere ku ucio ni wira wa guciria guthie na mbere gukamairia na handu hari thie ndiri ri kanyuro na hau nyunjuri uguo ni tukuwa mirango ya hingwo wira urutwo ura wagiriire na nigetha mbeca cihuthikirwo ciagiriire mbeca icio ni cia Wanjiku arutaga magoti uguo magire kurutwo magoti macio uria magiriire na nigetha macokie services icio na wewe muruti wa wira ri cia gutarate hari ukaruta rucio abaruta wa mothe heke atia harike twacaragia hakuruta rucio undu ucio ngi bwana Gakuya ndirigwa wagweta no wende gite kia Nairobi kwina fununu ati kuria Embakasi ni kurethwo mugunda ugikirwo cemetery na tondu ni ngoretwo ndi muikari wa Embakasi ri kundu kuu topography ya tiri wa Embakasi ndigwiciria no hote gu sustain cemetery tondu ni higa koguo mai water table iri iguru koguo cemetery ngitwarwo anywhere around Embakasi ni kuonania ati riu ni matu contaminated ni contaminate mai na kuria kuingi ni mai ma borehole na andu itoni magugithira na feasibility no nginya iko kwikorwo furunu yo ni horo wa mari no ngwihoe wabe uririkana ndetwagurita mugunda twikanjo mugunda wagurirwo guteketwo feasibility kigurwo maboko na mugunda ucio niguo warehire scandal ire yatorire mundu witagwo Gakuo agikwira njera na mugunda ucio wagurirwo na ngungu tondu wagurirwo mugunda wa tiri twangi sustain guthikando na tondu wari clay soil na mugunda ucio ndwateithirie wira ucio no mbeca ni ciakirirwo wari approval yake tone Mudavadi rĩrĩa minister wa thirikari ya local government
ndikiuge ati ni kwagire gwikika feasibility mugunda wothe ukigurwo nigetha ukorwo tiurire wagirire na subject to ya water table ni yagire guconsider muno tondu ndugigithikando kuria miriri tukanaga na mai koguo ni hena proposal yo he mugunda wi kuria committee prison naguo ni yatukite o mugunda wa guconsider ngugiciria ni tukurora na tondu to mwaka migunda ngiaga Nairobi ri na tuke migunda mega ni neighboring ri mutigurwe na mugunda wa gitanga gia kia Burud ni yes aya barani arikire riu ngicoka kuria kange mari ni horo wa mahinde njire gitaha ni ndatetire muno horo wa leo na it's very unfortunate tondu horo cio no mundu ndura address mathiite na mbere na gwikira barabara iraka na ni uru muno mheshimiwa bwana Gakuya uthutite wina ejeru ecoka yambirie gwikira iraka ejeru ni gwa ejeru na kuonania atiriri quality ya nguo atiri riu barabara thiite na mbere gwikira iraka na hindi twirigite gucangira muthuri wirigite kuhirwo na hau haitu ni ndarire muno no wakwitha wakihungi ni ndamuririe na agikinjira riu ri ndakimwike thoni ndakiorie kiuria kiu tondu ni manyitaga na engineer no mora kiuria engineer waku kiuria no riu ni ndam tondu ni turigite gukorwo ni tucamanite nake hindi twacangagira muthuri haria mwembe kuhirwo nyumba okay na ngumuria kiuria kiu no ria njokeirie ndatwikire astonished tondu augire weri tuoheana gatenda na hau mbere ni augite atiriri no urarehithirie bara iyo ngakiuria atiriri no ukirehithie barabara no coka urimirerwo uremwo ni kurumira wira wake ni oversight kwega tondu wira wake ni oversight ni equivalent to supervision kuko ndogire kuga ndiramonta kiria kirekwo tondu tuwe waheanire tenda ni wagire kurugama wira ti rugamia wira ucio gwakinya wira ucio ti mwago raruto and the quality of the work is not viable ni okay kana to tukuma muingi ya wikata na tini acokeirie tondu acokeirie muingi ura wari hau na ngegwa mundu ucio nonania ndari na kindu gitagwo self confidence nyaga capacity tondari kan onorio kiuria gya thitima ri augire tondu narehetwo ni muheshimiwa Betty Maina women rep eria Betty Maina ne gugutuma iro thi undeithiririe we no uhotanaga na andu acio ndarahota kumakinyira koguo mwironani agakurengeria muno ucio ngaigua ni turaga representation thiri wa Kangema tondu kungikorwo watumwo wira ni muingi na urithia gutumana ri unjire ati akagweta in front of the public ni gugutuma ati ni gugutuma we no hotanaga na ma PS ma power na kini uthi undeithiririe mundu ucio githe ndeka kindu gitao self betrayal ni onania ndai na capacity na gwiciria problem iyo ni tokoetwo tuna mauti Kenya mheshimiwa kaigwe kundu muthia mugatuika intimidated mutageria guo ari njugume mundu aheagwo na raia itagwo mheshimiwa kiugo tuwe witaga ni muigi ukuhea itwa title yo koguo ndwagire kuga ati yako akuina admina ikiri equivalent ya mheshimiwa ucio ngi ungituika ati we ndugu guvia yako na ikiogo ndikuigua ati ni ongi kuiguo ningi uri nderagitaga wira na ndwahirwo ni muigi kota na capacity koguo nukuga ni wahirwo wira wetakiro waku wira ngorono waku ndwagire kunderegete we wagire kuruta kinyotige uhutie mwisho kage mekere yaku na ti yanyu na Betty Maina ningi kungikorwo no ni uhetwo wira ucio ri ucio ko twike ni kunderegete uranderegete ri reke thina wa ria umekuria bunge mheshimiwa Gakuya uhetwo mandate ni andu no kaheo hinya na ti privilege guthi kuria ciuria kuria andu aku thi uringaringa murango ucio tondu guthi kwa ministry ya energy it is not a privilege ni right yaku kwiko urathi kuria horo wa development ya kuria uthurirwo ni andu urute wira okay na marega kuigua ri ukoragwo uhetwo mahinya maita meri no seek clarification through kiuria na kana statement minister ya hau bunge riu ni metagwo akagacokia kiuria hau hau uru ngiuga ati ni ahinga murango mugucia no ahura rwiboko habu Karu bona Njoroge ungiririkana ati hindi ria barabara iyo yakitwo miaka 40 mithiru yakitwo hindi ya Kamotho more than 40 years ago barabara iyo ndianinire mwaka igethira
igithira turetereire miaka ingi 40 nä imagine gå tuä kä te barabara ä yo gwä kinya January next year ä thå ke ica ikuhä rä ngä ningä rä andå akangä ma tweterere mä aka ä ngä 40 nä getha tuone barabara ya 2065 koguo barabara ä yo andå akangä ma nä twagä irwo nä kå ria kä å ria tuge barabara ä yo tondå nä yarokä tä irwo mbeca yakwo å rä a kwagä rä ire nä tige kå hå rwo iraka nä tå kå rora ndeto ä yo twambe tå rore å horo wa tå guthå ke nduka-inä na mweshimua agakuya kä rä ha nä egå tå tarä ria nä gå koretwo gå gä kä rä kana atä gä kä ro gä atongoria arä a tå cagå raga makä ria gä tarå kä a Mount Kenya nä tå koragwo twä gå thä te må no na hihi ogekora nä kä ona må ndå nä å aga gå kä å ria ona kä rä a kä rahutia andå ake hihi ndagagä tigä ra hihi nä å ndå wa itå mi ciake kä å mbe kana hihi nä å ndå wa hihi gå gä tigä ra ngå cokeria atä njage kå iguä no mbere ä yo rä å rä må rä mi wa macani mwiroreri mwende bengi ya KCB nä kå reheire KCB Mavuno T-loans ici nä ngombo iria iraheo arĩmi a macani nĩguo mahote gũkorwo makĩgacĩrithia mĩtũrĩre yao wĩ mũrĩmi wa macani na hihi nĩ ũrenda bithi ya ciana ciaku ũrĩ mũrĩmi wa macani na hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia mũgũnda waku kana hihi nĩ ũrenda gwĩka kaũndũ kũgũra gakari ga gũteithĩrĩria kwĩgacĩrithia kana hihi ng'ombe nĩguo kuongerera mbeca iria onaga mũgũnda-inĩ waku rĩu kĩrĩa ũreka ũrabatara kũguthũka bengi-inĩ ya KCB ũkorwo kĩheo KCB Mavuno T-loans ngombo ici uraheo nginyagia ciringi mirioni 3 itarĩ secure ndĩ kuga atĩ ndũrabatara title deed kĩrĩa ũrabatara no macani maku ũrabatara tu gũthiĩ bengi-inĩ ĩyo yothe ya KCB ũhingũre account na wahingũra account eko ũrabatara loan hau no ũthiĩ bengi ĩrĩa ũraigaga mbeca ciaku kana sacco ĩrĩa ũraigaga mbeca ciaku uge ũheo statement yaku ũcoke ũthiĩ nayo bengi-inĩ ĩyo ya KCB na nĩ megũgwĩkĩra ũthuthuria na makũhe mbeca iria ũrabatara to ũguo tu angĩkorwo wĩna loan wakombire kũndũ kana SACCOs-inĩ na roni rũu nĩ rũgũikarĩire mĩaka mĩingĩ na nĩ ũremetwo nĩ rũngĩrũrĩha rĩu KCB ndũkamake tondũ nĩ maragũra roni rũrũ kuma bengi-inĩ icio na magagũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra KCB Mavuno T-loans kĩrĩa ũrabatara gwĩka gũthũka o bengi-inĩ o yothe ya KCB rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhingũre account yaku na ũrie makĩria ciĩgiĩ Mavuno T-loans na nĩ ũgũkorwo ũgĩcenjia mũtũrĩre waku na ngombo icio ũkũheo na thogora mũbacĩrĩre na ningĩ ndũgũkorwo ũgĩteng'erio ndũgũkorwo ũkĩhũmithio na koguo nĩ ũkũhota kwĩgacĩrithia na gwĩkũria we na mũgũnda waku gũthũka KCB ũheo KCB Mavuno T-loans na tũgĩcokereria mweshimua rĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau nĩ arehe ũhoro wa bata mũno na tũkĩũrora rĩu na gĩkĩro gĩothe nĩ tũkoretwo tũkĩrwo atĩ nĩ tũcagũraga atongoria gĩkĩro ningĩ gĩthĩ mũno na makaga gũthiĩ gũtwarĩrĩria na gũtetera andũ arĩa marũgamĩrĩire thĩna ũkoragwo arĩ ha nĩ agĩkĩro nĩ guoya kana nĩ interest tondũ no ũgĩthiĩ kũra ndwĩhũra na ndĩrenda gũteithia kaũndũ gaku koguo ndwĩhũra nĩ ũndũ wa kaũndũ ka mũingĩ thĩna ũkoragwo arĩ ha na tũngĩcenjia maũndũ maya atĩa reke njuge kĩgeri gĩkoragwo na Wanjikũ tondũ nĩ ũndũ hinya mũno niĩ ta niĩ ndĩ Nairobi decide nĩ andũ akangĩma andũ akangĩma nĩ makoragwo mena list ya andũ toti mũndũ makoragwo akĩrũgama gĩtĩ na itirũgamwo nĩ andũ aingĩ ona ciama tofauti na no wega andũ acio tondũ ndio makorwo ta icagi-rĩ ndwagĩrĩirwo kũ make mistake tondũ andũ acio marereirwo makũrĩre icagi-inĩ icio nĩ andũ mũĩ mathomeire thukuru cia kũu nĩ mũĩ performance ya mũndũ o mũndũ koguo nĩ mũĩ kĩheo kĩa mũndũ kĩrĩa angĩhota na kĩrĩa atangĩhota koguo ũkĩmũthukĩra ngoga ya wĩra-rĩ korwo wĩ biũ mũndũ ũyũ ũrĩa mũĩ ena ability ya kũruta wĩra ũcio ũramũhe na ndĩreciria tũngĩka ũguo-rĩ tũtingĩ make mistake tondũ ta rĩu Kĩhũngi nĩ akoretwo arutĩte wĩra kaunti ya Mũrang'a Kanjũra na ngagĩciria andũ akangĩma makĩmũrora-rĩ nĩ maroraga hihi performance yake rĩrĩa arĩ Kanjũra magagĩciria angĩgĩthiĩ ona mũtindo ũcio-rĩ ona gĩtĩ kĩu kĩa igũrũ no ekete no ahote koguo ndangiuga nĩ mũgeni na wĩra na nĩ mũgeni na maobici tondũ maobici akoretwo kuma akoretwo kinya majority leader wa Mũrang'a County koguo ndũngĩkorwo majority leader na ndũringaringa obici nĩgetha heane service oguo waringaringa cia county ona cia thirikari nene itirĩ tofauti mwathanĩre no ũmwe koguo ngoiga no akorirwo agĩcenjetie agagĩcembea no nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩkinyĩria andũ ikĩro na rĩu ũmũthĩ-rĩ nĩ athamĩre mwena ũrĩa wetagwo wa aregani ũrĩa wetagwo wa itungati agĩthiĩ mwena wa thirikari koguo mwena ũcio-rĩ agĩrĩire gũkorwo agĩkĩhũra mũbira mwega mũno kwĩ Wanjikũ tondũ nĩ arathikĩre
nĩarathikĩrĩrio na ringariga mũrango wa State House ahingagĩrio koguo nĩagĩrĩirwo gũkinyĩria andũ ake services atekũguoya na atekwĩgwatia tondũ ũngĩmũringithania rĩu na mũmbunge wa Kĩgumo rĩ kana mũndũ ta Nyũtũ senator rĩ rĩu acio nĩ andũ nĩ tofauti tondũ rĩu mbunge wa Kĩgumo no ageri kũhoya tũmaĩ wage rĩu no athondekeire mĩbango hĩndĩ ya budget process atigĩrĩre nĩatindĩkana na giginyana tũnyamũ twekĩrwo budget-inĩ no ndangĩthiĩ gwĩtetera harĩa State House tondũ ona mũrango ũcio ndangĩenda kuoneka no we kĩhũngi mũrango ũcio nĩ ũthiaga nĩ umaga indo nyingĩ mũno angĩkorwo mũna nĩ muona agĩthiĩ road side akaheana project cia road side ona we wĩtware kuo ona uge na mũgambo mũnene project ĩno yakwa ugerekwo mũnene amba ũrũgamie contractor ũrĩkũ ũyũ araruta mawĩra shadow na wĩra ũyũ wake rĩ ndaiga ũcokerwo nĩ ũratũcambithia ũgacambithia thirikari ona nĩ ta mũmbunge mheshimiwa tarĩu hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ matwĩrire atĩ marĩ thirikari-inĩ nĩgetha matũtahĩre rĩ nĩndendire kũmera atĩrĩrĩ kũngĩkorwo wĩ harĩa mbũri ĩrathĩnjĩrwo rĩ nĩho nyama irakĩgaĩrwo hau nĩho nyama irĩ wakĩinũkia mũkua tũhũ nĩkĩ wainũkia arĩa angĩ kanyama ciainũkio nũ ikengeto kana kĩinũkia gĩthũri kana guoko no ndũngĩnengerwo ngingo kana ũnengerwo mũkua tũhũ na ũrĩ harĩa nyama iragaĩrwo koguo ũhoro ũcio wa gũtũra atĩ marathiĩ gũtũtahĩra na matirarehe niĩ no njuge ona rĩu ndũngiuga ti ithuĩ maratahĩra nĩo maretahĩra ona rĩu ndũngiuga nĩ ũru mũno kũrũgama kwĩra mũingĩ atĩ ũgũtũma women rep sasa tutigũthiĩ mũno twakinya hau tutigũthiĩ mũno ũhoro wa mheshimiwa wa Kangema twacira ũguo tondũ ũrĩ nĩ constituent na ena kĩhoto gĩa kwĩyaria mathĩna marĩa me Kangema no tutinoka timũmbunge tũrahũra gũcigagira aca mheshimiwa Kĩũngi mweke wake wagĩa nĩ arĩ ũkaenda ona rĩu rĩ nĩ ũrĩ mwĩta haha nĩgetha akiuge atĩrĩrĩ haha nĩho ngwamĩire nĩguo na tũgĩcenjia ngia twĩrore maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũrĩ na ngombo ikoretwo igĩkombwo nĩ thirikari tũkĩrora rĩu ũhoro wa bũrũri nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩtiganĩte nĩ tũronire mbeca irakombirwo nĩ ũndũ wa kĩharo gĩa Talanta ciringi bilioni 44.7 iria igũkorwo igĩhũthĩka gwaka kĩharo kĩu na tũgũcoka kũrĩha makĩria ma ciringi bilioni 100 kwa ihinda rĩrĩ mũndũ wothe ũragũra maguta ma ngari ma tawa kana betũrũ harĩ na mbeca iria nacio tũraruta cia fuel levy iria irahũthĩka gwaka barabara nacio no ngombo rĩu thirikari nĩ yumĩte mũkombere ũrĩa wa kawaida rĩu ĩgoka gũ-securitize tabarĩra itiganĩte cia thirikari kũrerĩkana rĩu rũciũ rwa bũrũri rũrĩ hatĩka-inĩ tondũ mwena ũyũ nĩ tũkinyĩte mũthia wa gũkomba kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ gatiba rĩu tuoka gũkomba maũndũ mangĩ tũrakomba tũkiugaga igoti ritũ rĩa ũmũthĩ rĩ nĩ twarĩkomba tũkarĩrĩha mĩaka 10-15 yes tũhana atĩa ta bũrũri mbere nene reke njuge atĩ bũrũri ũngĩkorwo na wakinya hau ũrakwĩra bũrũri wĩ kona kana wĩ at a red flag tondũ ndũngĩkorwo atĩ ũmũthĩ nĩ kuonania thirikari nĩ yongereire andũ magoti-inĩ akona ndĩngĩongerera mangĩ na option ya gũtũma mahingie hingĩro iria marenda rĩ magakĩona no mathire na mbere na gũkomba njĩra cia gũkomba rĩ thirikari ĩkombaga na ĩkombaga na nĩyo ĩkoragwo ĩ guarantor ya mathire macio rĩu ũngĩona ĩkinyĩte kũ-mortgage na magoti makarĩhwo rĩ ĩyo nĩ ngombo ĩtakoretwo kuo na nĩ ngombo njerũ harĩ bũrũri ũyũ ndĩkoretwo ĩ ngombo ya mũthemba ũcio na ngauga ĩyo ti ngombo njega ĩyo nĩ ngombo ya gũtũma bũrũri kũiga ũkombo-inĩ tondũ ũgĩkomba rĩu ti mathirĩ macio tu ũkũrĩha watigĩra thirikari igoka nacio igakora mathirĩ wakombire na wamakombire na magoti makarĩhwo koguo thirikari icio igoka rĩ ikamba kũrĩha magoti kana ikamba gũkũria bũrũri koguo ndigũcira nĩ ikinya rĩega ona hanini na ndĩreciria methodology ĩrĩa njega ya gwĩka thirikari ĩngĩremwo nĩ gũkorwo atĩ magoti marĩa ĩrarogota nĩ mekũhota gũkinyĩria ikĩro cia flagship iria hihi marenda project iria marenda gũtindĩka ireme nĩ wega gũthiĩ process ĩyo ĩtagwo ya PPP public partnership tondũ private partnership tondũ ĩyo rĩ akorwo nĩ barabara rĩ tũgwĩkĩra toro ĩrĩhage koguo gũtirĩ mũndũ kaigĩrwo thirĩ angĩkorwo nĩ project ĩngĩ ikorwo nĩ project ya ĩna income earning koguo marĩkia kũmĩaka marĩhagie na ndĩreciria ona tũngĩthiĩ ona housing ĩno ici irakwo housing rĩ no ũthiĩ na njĩra ĩyo ya PPP
warige waka manyumba maya ri ukaga gicunje kia manyumba gike kwa value ucio uma mwaki akanewa makenda kwendie endie no nyu mugatuko mutire thiri no thire wako wa gukorwo ati thiri uraigwo ugoka kuriho ni andu magoka ugegere kinya ciana itari njiare mathiri iyo ti strategy njaga niyo ni njira ya gutwara bururi gakona gaceke ka mathiri Wakamau tugithii uhoro ucio ri hihi andu aya thirikari ithuragwo niguo ike maundu ma guteithia bururi na no nginya uikare ukiroraga na haria kabere at whose interest turakomba mbeca ici Bwana Njoroge otoguo Mheshimiwa Gachagua agweta Mheshimiwa Gakuya mwatumia Mheshimiwa Gakuya agweta it is very painful atishia mwana wakwa from where I sit ena thire ti mwana wakwa mwana wakwa already ena thire na thire o mbeca cirakombwo tondu ni ngoretwo ngithiuruka bururi uyu ni ndira handu nyonete tangible development irathie na mbere koguo no wiyurie Bwana Gakuya mbeca cirakombwo cigathie ku to me we are heading to be a banana republic. Yes. Tondu no ngurora demonstrations ikoretwo ciekuo ri cia mbeũ njithi ri ukona the kind of response makoretwo makiheo ni thigari na thirikari le brutality ni kuona kanyagu ungikahingiriria handu mutigo nako wambiri kaga handu hakumira the consequences are dire ati no gakinya handu kaguga riu onani ndukunjuraga njikite ate ndiroreire tukuhurana ndwara ciakwa ni kuruta wira bururi ni ho turorete riu na is very unfortunate ndironire one of the parliamentarians oritie His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta kiria gitumite akiri uguo na kuringana na the state of the country ni wagirwo ni gukorwo akihe bururi o guidance ni Mheshimiwa Speaker wa bunge ororirie miario yo na he hindi amwirite ndagirwo ni kwaria ngakiuga atiriri mundu uthomete ibuku rietagwo Betrayal in the City ri Bwana Gakuya ndie kana thomete ibuku riu ndire thomete hega statement keho na I quote it when the madness of the entire nation disturbs a solitary mind uguruki wa bururi wothe ungithumbura mundu umwe say that man is mad haria Uhuru ari umuthi kiongo giake ni aigua ti kiega aririkana ni awanite andu uhoro wa the incoming government and the disaster that we are now living in ngenda kuga mundu thomete ibuku riu ya Betrayal in the City ni arona script iyo niyo irathomwo muthi thina wa wathanira wa bururi uyu no ngiririkana the 90s yes script iyo no yathomagwo ngakiuga bururi uyu we have failed in the leadership na ngwiciria especially kiuria kiria kuretie Bwana Gakuya in Mount Kenya region ni tukubatara kumenya andu aria turathura mathi magaturugamirire mundu ngihota kurugama independently ena independent mind auge ni uguo anjira njike ndigwika abagirwo wikare to ni ndigithurwo ni muingi njoke nduike urenda nie thie ngabitire my people it is not good na Mheshimiwa wi haha na bunge niyo iri na wigiririki wa kurora nginya ngombo ici ciothe niyo yagire ni gucihitukia maundu mwathanire niyo yagire kwa sat authority yayo na andu ni maugaga bunge iri irari ho hau kabere iri yari Speaker Justin Muturi ari murata wa hakuhi muno wa Mheshimiwa former president Uhuru Kenyatta no gutire hindi onekanire micemanio-ini agithie gwika campaign cia kugathiriria thirikari na thengia atongoragio ni muratawe na riu ni turona bunge ni ta abdicate kana etiganeirie wira uria uri wayo riu ni gihengere kigiria thirikari ndeto eno tondu ni nyumuheto wigiririkire na wiku theini ri hi kuri na initiative muragereria gukwara andu hio na haria ruciu rwa bururi rutire handu hega nigetha Bwana Gakuya acokanirie na kiuria giaku registration ri ingithio riri na thirikari ri igukomiti kindu twitaga fornication na ni uru muno registration ithiete in bed
na thirikari andå acio nä monania gutire wä ra mararuta our today's registration ndiraruta wä ra wayo nä athire å rä na thirikari koguo gå tirä ciå ria ä ngä tä kä ra kå ria na ndiä kaga å guo nä guo mbona gakuya nä mawoni makwa reke njuge ti mbunge yothe nyithetwo mĩgwate na ti mbunge yothe ĩgĩthiĩte toro na thirikari no ũkore wĩ atĩ mbunge ĩgathagwo nĩ tradition koguo angĩkorwo nĩ bill kana motion kana kĩndũ gĩothe kĩrabatara kũhũrĩrwo kura nĩ majority na mũndũ ũritamanaga majority no etagwo speaker koguo speaker atarĩ neutral nä kå rä hä ndä niä nginya gågakorwo kwä motion å kå hå ragwo na kå rä ikahå rwo å kaigua nä cio ciaingä ha nä ciaregana na ai no kaigua speaker araruru I have it andå makarehe jamu biå ä gacokerwo rä ngä gathie å guo na akaruru against å korwo atä rä rä speaker werä tondå tå kä hå ra mbara ya mwä rä rä no ä no nä dictatorship tondå onakorwo nä må ndå å gå thimaga thauti rä gä kä rå kage å tirä må ndå tangä igua nä cio nyi no we no wa dictate tondå nä enda wä na interest na motion ä rä a å rathiä na mbere koguo speaker agä rwo kå neutral na korwo neutral view na må ndå warutire wä ra å cio wega no marende nä arutire wä ra on a very clear neutrality na må tuni nä arageririe no rä u speaker å rä a twä nake rä nä ngiri å teti na ndä muonaga rooftop-inä me mũcabara na president no kamå kora kå rä a president arä mä cabara-inä ya politics nä kuarä koguo agekä ra kä ratå kä politician na agacoka agekä ra gown ya speaker mawä ra macio merä matingä ruta tondå speaker rä rä anyuire muma nä hä territory yake nä ä rä ku nä agä rä gå safeguard territory ä yo nä getha image ya mbunge ikorwo independent no rä rä a må ndå å cio aslide ehera na nä we må ndå å rä a å nyitete kä barä kia mbunge nä yathiä tondå mbunge nä yagå rwo tondå speaker gå koma na thirikari mbunge yothe nä tathiå na coke å rore atä twä na må tino minority leader wa mbunge e thirikari thä inä na agä rä gå korwo atä acio nä o marakararia rä u nona mahikire me thirikari na nä maregire kuma itä ici maregire nacio cirä o minority na magä korwo ningä thirikari mekuo thä inä majority wa thirikari e thirikari thä inä koguo ngä rora thirikari ĩyo ona ndũngĩmenya nĩ mũtukanio wa mũthemba ũrĩkũ na ĩgagĩkorwo majority ndũngĩmĩona ya gũtetera Wanjikũ tondũ hatirĩ kura irĩ hũrwo cihinde kura ici cia andũ aya mararĩa na kĩ mararĩa na system koguo ngoiga compromise ngwenda gwĩtĩkania na mũthuri ũyũ atĩ mbunge nĩ compromised nĩ compromisetwo kuma kũrĩ mwene bendera wĩtagwo speaker na speaker akaga neutrality agatuĩka mũteti akaga gwĩkĩra gĩthii gĩake kĩa a neutral speaker na ĩgacoka gakorwo atĩ atarĩ na control na nĩwe wagĩrĩire kũheana control mbunge ndĩngĩgĩa control akinya thĩinĩ wa debate ena favorism nĩ gũkorwo kinya ena nyamũ ciĩtagwo electronic gadget ya kũhe andũ nabathi cia contribution no nĩ acihĩtũkaga deliberate nĩgetha andũ arĩa macaboti motion wa thirikari maheo mweke koguo ũgakora gĩthĩna kĩu gĩkuo na ga corruption kau garĩ kinya mbunge thĩinĩ na ndũ ndũngĩka speaker tondũ ũngĩũkĩra ũkamũhũre rũhĩ na agũkandakanda nĩwe mwene gĩtĩ na ndũrĩ na ũndũ no ta jaji ndũ ndũngĩmwĩra egĩtĩ-inĩ na ũrĩa atua aigua ũthiĩ mĩaka mũgwanja ũkwamba gũthiĩ no njũrie mheshimiwa agaku akĩũria kangĩkinya handũ gũtuĩke rĩu ũhoro wa hena bias kuma kũrĩ the speaker na hatirĩ na kĩndũ gĩtagwo gadget ya kũmeasure the extent of nays na ayes parliament ndĩngĩciria ũhoro wa gwĩka kĩndũ either a show of hands kana mũgĩke secret ballot tondũ ĩno ya gũthima nĩ kana ĩrĩ speaker nĩ oneka nĩ atuĩka inclined towards one direction mũtikĩoe moko mũgĩthurane mũkiuge atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa tuona watwarithia ndeto ĩyo nĩ tũcokere rĩngĩ nĩ tuoe moko na igũrũ tondũ nĩ ũkoragwo show of hands na nĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ ũcio ũkoragwo wĩ mũtego mũiguithanirie ũmũthĩ gũtirĩ motion kana bill ya thirikari ĩrĩa marenda ĩhĩtũke na nĩ maramenya nĩ mahũthĩrĩte indo ciao ikarĩo nĩ andũ megũkũ thĩinĩ mbunge ĩno
nigetha ndugakorwo we ni urire indo na ndukuhura kura uguo ndangi matingire kura ya thiri oyo horo cio deliberately mekwenda kuga na kanua wiyathi waku ni ugucoka uguga yes kana no nigetha ukaigua haria wega thea wahura kura yaku koguo system yo yothe uragweta ri ti ati ndingi apply no menya haya na minority leader na majority leader mararaga kandi imwe hamwe no mwe koguo proposal guka yare ho metha iguru makaunte proposal ba me counter speaker na choice eguthio na majority atua thina wa bunge gukorwo majority nere yanyita migwate hau niguo mahitia makometa na riu tondu wira wa registration ni ko facilitate bills cia go discuss maundu ta macio ri niki kingigiria umwe wanyu oke na bill ya go stream the conduct of business in parliament na ninga kwira undu umwe nyamu itagwo house business committee i make a constitutagwo na marito macio marehagwo ni majority leader na ikoragwo ni ya bunge cieri minority and majority magatukania committee cia mwana uria noyo na nona area me thirikari thiini na matingire mundu utari thiini wa committee yo ndingigia mundu utari wa mubango wao koguo matiri hindi magatekera kurehe biru kana mucio ni oheo ihinda uthikiririo floor utabakinyagirwo na hau aya tugiuka hari wa Kamauri gatiba itu ni yahete a Kenya mweke ginya wa gwita mubunge ona gutuika IBC ndinakorirwe githerie kiuga ati uhoro uyu ndungikinyanira tondu he gihengere kia 45 kia watho wa ithurano giatuikire ni unconstitutional ni kirahatiriria bunge na koguo hari na bunge atano kwa hinda riri andu monanitie tutirenda andu aya no riu megweterera ginya miaka ino iri tigarite niguo makamehereria githurano-ini hi mu Kenya ari na opportunity iriku tondu kungituika hihi ngombo ici ni guthie na mbere miaka ingi iri ciota gukorwo riu citikiriire ati riu tugikinya 2028 on hatiri handu ha kuinainiria kuguru ni uria mundu emuhatiriri hihi hena option iriku cia mu Kenya mu Kenya na option na mheshimiwa agakuwa ni akugwetete uhoro ucio ati Wanjiku ni ufacilitaga guthurwo kwa bad leadership tondu ringi ni tuthuranaga na kindu gitagwo emotions na tugathurana kindu gitagwo party loyalty taru muthuri ugo to engineer gakuya ri kuma hira da umenyire kumwona tondu one to one interaction ni kuma twambiririe ku guka kundu guku ri ndimwira ri mutongoria njamba na I'm one of his admirers kuringana na nyonaga akihandu icio cia kurehe bakasi no ungituika ni uraheo wira ni muingi ucoke utuike wira ucio ndurahota kuruta tondu ni ona we mwene ndui na self confidence tondu ringi ugugithurwo kuria andu matiaguthurire ni gukorwo we ni wagirire maguthurire ni gukorwo no okete na kia makena kana makire emotions kuna andu mekanu akega muno na kaingi Wanjiku ni ahotagiririo ni na kanua kau akenda kanua handu ha wira mundu ucio ngiruta koguo Wanjiku ni akubatara gwikwa a lot of civic education onio arethuranaga na muthuranire wa muthemba uriku tondu haria tureta Mount Kenya muthuranire wa ciama ni twitigana naguo tukarora mundu uri ahana no gatagati karu na 2027 ni eterere njuo orie kwenjwo enjo ihara ni kwenjwo tondu riri gutie na kindu gitagwo political goodwill ya gucenjia maundu macio urauga ona andu acio marauga no mahota kurikoro those MPs there is no political goodwill tondu tauko ikorwo nyamu ya ABC already it's not in place na bona we kuya hii no ageria gutheria hana kata hena delays deliberate delays cia constitute na ko IBC igikorwo ikiruta wira no riu ni thutha wa kuhitithio na ni mambiriirie na maka replace the nominated MCAs na MP kiria metereire ni kuhe mwerekera wa ithurano ici tondu thiko na itene ciathirire true umenye thiko na ita ciathirire kuma tau he kundu gothuranirwo within 3 months ringi MP kana MCA agikua na une 3 years later andu acio matikota mena representation in a country that has got structures niki kingigiria kana niki kiragiritie maundu macio mahanike no tondu hatie na kindu gitagwo political goodwill
ya guthondeka maundu macio ona riu aya me haha iguthii uguo ukona nginya tugithi next year gutari o tugietha anja tanjira atiri he bata uriku mbona gakuya kuge na by election tautuga kwa kwemba kazi next year na 27 tulithurana iyo haya mundu nokoragwo ahinyirikite muno ri ni constituents tondu muikari wa constituency yo ri we service imwe icagire ku provide ire ihoro naguo ni mubunge nigetha ikinye atari kuo mwaka mugima ri service icio ni iraga koguo mundu ucio agakorwo aratiri totaleza Kenya nekio representatives yu agire gukorwo hau na ndagire gukorwo ati gicunje kia mieri 3 ni irathira gutai na replacement no deliberately ithuĩ tugakorwo ati tutirenda gukorwo tukirumirira watho uria wagire gukorwo hana na uhoro ugakorwo ugikuo na muhuthia munene muno ona riu muhuthia no guthi na mbere tondu kuri andu mena meciria ati kuri kaundu kangikika koge gukorwo ati no koge gukinyiria ikiro ithurano cia 2027 iti ona muno ndirareho ni undu wa wega the pressure na andu makona riu deliberately thirikari no kati tai na uzembe wa gu constitute IBC but I can tell you ego njokagira andu ngamera kinya turekire brother president yaratohe deputy atahetukite ikiro witagwo Kidiki tondu gutiari commission ya kumukiria tondu ekoro MCA ndari akirio ore wakuire ri mubunge ndari akirio ore wakuire ri senator ndari akirio ri o rakirwo no na watho ndwitikiretie mundu witagwo CEO wa IBC gukiria mundu ngiria nikio maregete hena magesha nikia gukoretwo ona iticio ngici vacant tondu gutire mundu ungimakiria uyu no turirwo ni areka mamukirire ndera tobe tumenye ningi mwiroreri mwendewe mwendi wa mugithi ni ati Jumamothi ino ya tariki 2 ceceni ya Kameme TV odumwe na Kameme FM ni marakurehera mugithi wa gutemana ithano ini ya kukata na shoka mugithi ugakorwo kuria thiini wa kiravu gia Quiver Lodge mwena wa Mwea county-ini ya Kirinyaga no gakorwo kihanika utongoretio ni first officer Jeff Joroge mari na mundu gwitwo DJ Karize ni jume no ya tariki 2 kuria mwena wa Quiver Lodge Mwea county-ini ya Kirinyaga ni ukeyumiria niguo korwo gikinyita itemi we igwire mwago uyu mugithi uyu ugakorwo ukireherwo kana gigukinyira imwe kwemwe kugerera Kameme TV odumwe na Kameme FM na koguo we korwo stress ya maisha ni gutindikite maundu ni rona uria mathiete ni urabatara kuhumuka wiyumirie kuria mwena wa Quiver na ukorwo Mwea ukorwo kiheo mugithi uyu hakiri ciaku icenjie na ihuruke tuthiete na mbere na ndereti rucini rwa umuthi tuna mheshimiwa James Gakuya mubunge wa kuria mwena wa Embakasi North county ya Nairobi odumwe na Alex Kinyua wa Kamau kuma kuria mwena wa Kangimo ni mutaramu wa mwathanire mwega na ningi no muthathauri wa maundu magi uteti tukirora undu ungi ni ati thiini wa East Africa kuri na ngirimiti irekanirwo ni mabũrũri ma gitaru kia Africa na tugikiguithania ta Mukenya no uhungure kuri okwenda na andu mabũrũri macio mangi no moke guku na muria mawira maingi maria mararutwo guku bururi-ini waithie ko ni wendia wa mbembe na wendia wa matumbi wingi utigeirwo andu ananja inyuthi-ini utigeirwo andu ananja wathie Gikomba ni ukuigwa andu magikwira horo wa wendia wa mitumbo naguo no watigeirwo andu a mabũrũri mangi kana nio marauruta na njira nene no bũrũri wa Tanzania ni urakorirwo ukihitukia watho na riu mundu wothe uraruta kawira kangiruteka ni mundu wa bũrũri ucio kana ni salon kana ni gabiacara vinako kanini ubange mirigo yaku ukure na wakorerwo kuu ni watho uyu faini ni ciringi 500 kana kio kia mieri 6 kana cieri riu ndeto eno neo tukumirora atia urumwe wa East Africa uhoro ucio tondu wikuo bwana Njoroge ni uhoro muritu salon ka uhoro muritu ukarure good other ventures igwitikire kungi ne gwitikire muno riu kiria kingikorwo gigituma njigue ngoro ya kuhinyiririkite ni Tanzania igikorwo ni raigata andu Tanzania na guku taguo ngithie Gikomba haha andu raingi mekuo ni caga na to Gikomba across the country kuna andu ingi muno Tanzania mubũrũri uyu witu naguo ngiuga ati ni kuhitukia watho to cio our international relations ni ambirie gutuika affected na ndigwiciria that is good neighborliness kwa ni no njurie the president reach out to his counterpart in Tanzania madiscuss uhoro uyu
and they come with a positive solution. Tondu Tanzania nä ratå nindi na ithuä nä tå ramabatara gå tirä må gå tarabatara å rä å ngä na tondå hena that international treaty na nä headquarters cio cikoragwo Arusha hena bata å cio thirikari icio cierä cikare thĩ especially the ministers for foreign affairs from both countries na the respective presidents maikare thĩ maranĩrie tondũ kwaranĩria nĩkuo kwĩ bata mũno nigetha gutikae gutuika ati ni andu acio mararuta wira na kuunja kana aria agukome a Tanzania megukoma matige kuona ta makuhinyiririka tondu ni marakibatara uboco. Okay, Mheshimiwa Gakuya, mbere ya gathanwa ri urari muikariri giti wa kamiti ya uigithia kuria thiini wa bunge na maundu maya ni ukoretwo kimeyonera ni ona hau kabere ni tuonete tucui twiriga gucinwo kuria mwena muhaka-ini wa Kenya na Tanzania o haro-ini ici twanona rori cikarite thiku ithatu o mathina-ini o thina witu na Tanzania ukoragwo ri kana thina wa Tanzania na ageni aria maraigithia bururi-ini ucio. Horo wa mbere tugithania ati Tanzania yari gikaro-ini kia mbere kiria kiarehire East African integration na East African Community Integration mbere nene twambe tugithanie ni Kenya, Tanzania na Uganda. Aya angi ni andu a kugucio Rwanda, Burundi na Sudan na kogo the main core ya East Africa mabũrũri macio matatu na nigukoretwo ati onakorwo twina bunge ya East Africa iria ikoragwo na headquarters itagwo Arusha kinya bunge yo no ukoretwo kwina usembe fulani na ugakora policy iria ciagirwo gukwo kuo muno ikibingwo muno na turaroga muno report iria ikoragwo cikiuma na bunge yo ya Yara na ugakora ati proposal nyingi proposal ni Kenya ni hitaga snag ni kumbanirwo ono mona Kenya tai gikiro ki iguru muno na ingirekererio tengimeria biashara cia mabũrũri ma mangĩ no juga resistance yo ndikoragwo na Uganda na resistance yo ndiri na Rwanda ona kana Burundi. Resistance yo number 1 ndikoretwo na mundu utagwo Mutanzania na Mutanzania ni onanetie ni akoretwo ati ni araigwa rita mai na maguta matawa matigitukana na Kenya matigitukana na ti hindi ambiriria ni ukomenya na thirikari ya Uhuru kwenda ciathire ikigirio Kuland na igicokithio na ukaririkana ati president cio rarikirie gukua nigetha gitigitigirwo mutumia uyu ni wakorirwo mundu hindi yake kwata tutie na mathina maya no ucio mundu former president cio rakuire ni arehire change nene muno na akirehe resistance nene muno ng'ombe igakorwo ciatonya kuu itingicoka ikahurwo igathie biu na ngoro ni boda wakora ati agoro ni njui koragwo kugo agona matumbi makoragwo wanangi wa indo utari na gitumi na tondu ngiciria muno kwendikithia kwa wana ucio wa East Africa wari wa free movement ira rakura ati no korwo ati no kibande gya kuwi nakyo ya Kenya kugo we Tanzania wana tori Kenya nitugikinya gutuika ati ni turaonire kinya haro nene muno mutumia wikuo andu metagwo civil society makahurwo kinya bara cia muri tahana bara handu ha ukinyita mundu mucokie bururi wake urenda kumuhura kinya bara torture riu gakirigwo atiriri haha hari ona dalili ya thayu kana dalili ya future in short Kenya is a thorn in the flesh na relations ya ona Tanzania nironeka irathi ituka diminished koguo tigukura turakuria relationship no kiria turahurana na Tanzania ni kiru gitagwo business opportunities ungicuthiria andu acio ri marakire reri ya kuma Dar es Salaam ya guthie Rwanda nigetha matutunye biashara ile tukorwo nayo ya kuma Mombasa koguo we ina competition ni ukora taru andu metagwo Uganda ni marale na pipeline ya maguta ile mada kumigeria Kenya Tanzania ikibagaini muno na kirihia raithi muno nigetha pipeline iyo cokio Tanzania na ungicuthiria gutiri bare ngimena uru nayo ni Kenya sikumenya mekio na mathi kuria neo mekuokera biashara icio migunda mathi kuria ni arimi ni kurima mekurima makombore marime na mathondeke indo na njira nene koguo ri ni kuhingiriria marahingiriria
roiro rutigathi therere kurukite ugu no naguo ri rukuru ti gutherera ri tutige kurwo te ithuĩ nĩ ithuĩ nyakega na nĩguo njugaga atĩrĩrĩ tarĩu ngĩrora Nairobi ĩno tũkoretwo very kind tũkahe Sonko gĩtĩ tũkahe Sakaja gĩtĩ tũkahe William Ruto gĩtĩ very kind tondũ ti haro mũndũ atũhũraga tũkĩmũhe kura no twarĩkia kũmũhe kura agatũtua thũ ciake ũmũthĩ mũndũ wĩtagwo Tanzania ararĩa na gaciko gũkũ na andũ ake mahiũire kũ gũkũ no we nĩ arona gwake tũkĩrĩa gwake nĩ thani yake tũrarĩa koguo ngakiuga tit for tat na rĩrĩa mũndũ moiga eye for an eye koguo angĩkorwo tũtikũhũra biacara Tanzania watho ũcio menaguo kwao twagĩrĩire gũkorwo immediately twĩkĩre gweterera rũciũ angĩkorwo relationship na diplomatic relationship nĩ kũrũmwo nĩ kũruta wĩra ya president to president maranĩrie rĩ kana waziri ule wa foreign affairs na waziri wa foreign affairs maranĩrie bara cithire with immediate effect watho ũyũ ũgĩtukane kũ implementwo na gĩthĩna gĩkĩ Tanzania ĩthiĩte na mbere gũtwĩra kĩboko kĩage gũkorwo na gĩgũkinya mũthiarĩ then we must treat them equally tũriganĩrwo nĩ biacara cia Tanzania na mariganĩrwo nĩ citũ tũhũrithanie biacara na arĩa matarĩ na thĩna na ithuĩ ngĩongerera hau bona Njoroge o ũguo mwacimu auga rĩ uiguano witũ na Tanzania uthiĩte ũgĩthiraga na gũthira kwa uiguano witũ na Tanzania nĩ kũnina integration ya East African community tauni nĩ ndaiguire ndarakara nyonete mekĩte gĩkene kĩũndũ kĩũru mũno kĩ magigi kũ deport andũ atongoria a gũkũ Kenya na to be very particular kwanza mboka mahingĩrĩria airport mathaa matarathira mũtongoria wa PLP Martha Karua an internationally respected lady Martha Karua na former chief justice makahingĩrĩrio na you know that is etagwo rĩrĩ nĩ tharau makahingĩrio ta mathaa merĩ magacoka makadipotwo na gũtirĩ ũndũ mekĩte na ndiye ndaigua thirikari yarĩtie na nĩ weka wega nĩ kũgweta ũhoro ũcio tondũ nĩ tũkoretwo na ithuĩ ta bũrũri ta twĩhingũrĩte mũno tũtiaragio na ta hĩndĩ ĩyo nĩ tuonire bũrũri wa Uganda waria mũndũ wa wetagwo ahũirire kũrĩa arĩ ithuĩ tũtiaririe mĩrango na ithuĩ ta tũhingũrĩte mũno mwecimua andũ nĩ maroka no ithuĩ tũtiũra ona visa nĩ twahingũrĩire mabũrũri mothe no ũkĩ ũtarĩ visa no mabũrũri macio twahingũrĩire rĩ ona marĩhagia Kenya magĩthiĩ mabũrũri-inĩ macio nĩ ndĩreciria tũkoretwo tũnyakĩega mũnene mũno na ndimenyaga kĩrĩa William endaga kũwinia andũ aya tondũ ũngĩkorwo atĩ ũratwĩra atĩ twahingũrĩra andũ aya moka gũkwendia cai gũkũ Rwanda na Burundi atĩ twĩre mũno tũbatarĩte nĩ andũ a wĩra wa moko arĩa megũkũ matakĩrĩ na gĩthomo marĩndutaga ũrĩkũ wagĩtuĩka andũ othe twamahingũrĩra mũrango magĩũke na angĩkorwo nĩ mũrango twahingũra rĩ naguo mũrango ũcio ũreciprocate gũkorwo atĩ gũtirĩ kũndũ na ithuĩ tũrenda gũthiĩ tũingagĩrĩrio koguo ndĩrenda kuga he mũndũ ũcembete mũno wĩtagwo Musalia Mudavadi tondũ ndoketi ĩyo nĩ yake ya foreign affairs na akoretwo toro biũ tondũ ndũngĩkorwo andũ a Kenya tondũ nĩ civil society matirĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ gũtetera ihoto cia mũndũ wĩ Uganda ta Besigye na matirĩ na kĩhoto gĩa gũtetera mũndũ wĩ Tanzania na nĩ ũrauga atĩ twĩ rũhonge nĩ rũmwe East African Community Integration ũcoke uge atĩ biacara nĩ kũrĩ biacara tũtangĩhũra Tanzania atĩ ng'ombe yakĩra gwaku atĩ ng'ombe ĩkahĩtwo na ndũngĩcokerio ĩgathiĩ ngũkũ ciaku ikoragwo hakĩrĩ na uhusiano ũrĩkũ wĩ haha angĩkorwo mĩhaka nĩyo tũrauga free movement na guo muhaka wa ucoka wa wekera ithano muhaka-inĩ koguo iga atĩrĩ mũndũ ũcio ũretwo Mũtanzania ũmũthĩ ndigwĩciria kĩrĩa ministry ya foreign affairs itagĩrĩ gũkorwo ete ikinya na ekoria kiuria nĩkĩ mũreko nĩkĩ twamoe makinya maya na andũ acio matiaigwo nĩo me mbere itũ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo tũrespondete na ta rĩu ũmũthĩ mũndũ wĩtagwo minister of foreign affairs rĩrĩa watho ũkorwo atuĩke nĩ wathondekwo agĩrĩirwo gũkorwo akĩmoria are you sure nĩ mũkũimplement watho ũyũ tondũ noguo na ithuĩ tũgwĩka nyitĩrĩro hau mwecimwe twambe tũikĩrie tũrũge ithaa thutha wa thaa igĩrĩ tũcokererie nĩguo tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno koguo mwĩrore ndũgathiĩ kũraya tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Rahũka Kĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kameme TV. Jumamosi mwezi kenda August. Kameme kayo kamu igena Kameme TV tokenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival.
Kuria Juja Fairlands, kilomita igire umete Juja Town. Nyebo shito, iyo shito, uagobito, matagamaito. Samido, akuihorere matahama jahi. Waida kawa Jane, akuihorere matahama jogo. John Jage, Joyce Wamama, akuihorere matahama miji. Karaoke wa Kiarotara. DJ Debul, mambo itakuwa mzuri. Koigera ne 1,500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu. Hora tikiti waku kuhetokera *672 *55 hash. Oka toro manere matahamaitsu. Makaino keita. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 hwainĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria werorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ tũkĩaranĩria na ataaramu Ndeto Sharaloko na Dereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kĩrigĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu. Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũtũtangaja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Mwirori mwende nĩ ndacokereria rĩu ciandĩte thaa 2 cia rũcinĩ nĩ ithaa rĩa gũthiĩ na mbere na ndereti itũ ndagĩka ĩngĩ 30 hau ũguo tũkorwo tũkĩrĩkania na Mheshimiwa James Gakuya mũmbunge wa kũrĩa Embakasi North na mũndũ ũgwĩtwo Alex Kinyua wa Kamau kuma kũrĩa mwena wa Kangema mũtaaramu wa mwathanĩre mwega na tũgĩcokereria rĩu ngwenda tũrore ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ tũrakorirwo tũkĩona mũthia-inĩ wa kiumia ngari cia atongoria matiganĩte ikĩrathũkĩrio marĩthathi thutha wa bunge kũgirio kwarĩria mũingĩ mwena ũcio na mũcemanio ũrahana ta waharaganio na kiumia kĩhĩtũku kana Sunday hĩtũku ĩngĩ nĩ tuonire kũrĩa nakuo mwena wa Bahati o ũndũ ta ũyũ ũkĩgereria gũhanĩka atongoria kana borithi meyumĩrĩtie gũkorwo makĩhingĩrĩria atongoria gũkorwo makĩaria makĩria atongoria a mũng'ethanĩro. Mheshimiwa warora harĩa ũrĩ na ũrĩ ũmwe wa atongoria cia mũng'ethanĩro ũrona tarĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Ũndũ ũrĩa ngiuga nĩ atĩ bũrũri wathagwo nĩ watho na bũrũri wothe ũkwaga gũtĩa katiba ya bũrũri ũcio tondũ katiba itihananaga na o katiba ona kanitha iria tũkorwo nacio rĩ o kanitha ĩ katiba yaguo na katiba ĩyo nĩyo ĩtũmaga bũrũri ũcio ũnyitane ũtuĩke kĩndũ kĩmwe nĩgetha inyuothe mũgakorwo mwĩ under that umbrella na harĩa tũkinyĩte nĩ atĩ rĩu bũrũri ũyũ nĩ umĩte raini kana nĩ umĩte reri igũrũ ya katiba ũgathiĩ jango tondũ ũndũ wĩtho nĩ mũno ũngĩrorera ndĩronire goons cikomboretwo ciĩna mĩtĩ ya macembe na mahiga ciĩ mbere ya borithi itengeranĩtie na ateti aya nacio borithi thutha na matiangaci ndĩroria atĩrĩrĩ ona IG we mwenyewe we IG mũndũ mũigĩrĩrĩku wĩna integrity watũma borithi icukithio
ikinye level ya kurutithia wira na ma illegal goons kai twi bururi uriko rero atiriri nema githomo kira twathire guthoma Haiti guciria nikio giki tondu bururi wa Kenya ni tohorete gucokio kuri to the control of goons na thirikari irageririe kuregana na riria turare na demonstration cia andu metagwo Gen Z goons iria ciahuthirirwo kuiya matuka ma andu Nairobi ko terrorize goons iria ciahuthirirwo kuiya matuka ma andu magicinaga tondu ungirora criminal acts iria ciahuthirirwo hindi yo ri muci wa kawaida aiyaga indo athie na indo uyu araiya na agacina koguo ni kunu aronoha particularly akamenya drone hoici toni ciangania ungirora ta nduka cia maguna ikihia irahia borithi ciroreire borithi ciroreire ta ci helpless onoko ngata gwikio malaika ya utama mwaki wa kane wega na muborithi ena responsibility kumenya kuria thima moto engiuma na ihenya muno ena connection cia thirikari ya county ena connection cia ona military kuria thima moto singiuma na rua shuka ihorie mwaki no arugamite hau mwaki hie nduke hie eroreire ukuria tiriri how can our police force be such helpless na ikorwo nima makinya gukorwo ato ni akwirorera maundu makihitana ri twinao kogo bururi gakwira hari uriri urorete gukorwo Kenyans are heading to be on their own toru thirikari ni ona netie view ndina control ya kugitira katiba ndina control ya kugitira Mukenya ko Mukenya wiki ona indo ciake tondu indo cia mundu ciangikuru kirangirwo ni muborithi ni akinya riu araruta wira na goons kunyarira Kenya koguo nguiga thirikari yetu nayo icokete haria twari tuga state capture na riu igakorwo ndina wira wao ni kugeria kurehe kindu go survival political survival ugu survival atia ugu make sure gutiri hindi uretekeria mundu urega dissentive ende dissentive voice ndeko mweke wa ukinyanga kuri andu mari koguo nigetha andu acio magiriririo guthie tondu mathie nimekwenderia Wanjiku urogi uria matarere wendio megwikwa atia mekuhuthirwo tari mikora na manyitwo mathithagwo thitango cia terrorism thitango iria mekugio muno maikaheo bodi na thitango iria cingimaiga zigituma makorwo matire raia me behind bars jugora no munyaka tugakorwo ati twina magoti very reasonable ati ni marakinya andu magathikiriria na ona bodi ciaregwo ni prosecutor magoti makarega makaheana bodi icio koguo intention ni commute andu aria mena thauti aria menda dissenting voice na nigetha bururi uyu uikare wa dictator omwe betagwo William Ruto na atukanyange na William Ruto ni kumwimite out of the path of constitution na ni anyuire muma wa office wa kugitira katiba na kugitira andu na kugitira indo ciao no muthe ni ahingite maitho na matu akariganirwo ati wira ucio no wera na responsibility yo agatigirira ati goons itake over na buriru Kenya ati ni goons cia take over ni racio ni haha ikina nyimbo cia Sakaja na mundu witagwo William Ruto cina mete ya macembe irangirwo ni borithi ngoiga haria twakinya bururi witagwo Anilule nayo niyo twitaga Banana Republic na ikorwo hau niho turiri ne twagire kuyuria kiuria tiriri ona ithurano icio turathi gwika cia 2027 how sure are we ati ni gukorwo na independence ni gukorwo na free and fair and very viable elections gukorwo ati uria Kenya magite mwihoko na thirikari ino gutiri kindu gia thirikari matigetie ki mwihoko no mutino ni ati mategono yothe tutingitikira ituike ya guturunda koguo ata Kenya twagire gucokania ndundu ithuothe turania thiriri ta bururi tondu tomugikuyu ta bururi regime igikinya haya ituike ni regime ya githemba gikiri ni ati yagire gwikwo na regime ya muthemba ta ucio ri ndiri undu ungi tondu katiba itikiritie mubunge taru korwo ni riria bunge ikoragwo kiongo kiega raini ya muingi tigari bunge no compromised tondu no muhuko wa William Ruto neno ndingihota kumuingata umuthi mitugura rekwo ni thirikari ni kinyaniire ikiro cia kuingata William Ruto na impeachment rucini nunuona athiete akanyita gituke gitagwo Raila Odinga gikoka na numbers gikathinikirwo haha nigetha kigiriririe ati mubango to undu ngihota gwika atia gukinyanira koguo mubango to ukirema gukinyanira ri na niguo agire kuingata president uyu long tondu this is a long president ni atia kwagire gwikwo ni andu meharirie
githurano gike gitigakirie muthenya uria kiagire gwikwo ona ndagika imwe gikwo na Kenya othe burudi mathie matwe cira moige cigana ni cigana regime ya tuika ni rogu regime ni inokio na ndirauga atiriri it's one time. Okay, from where I sit bona Njoroge ni ngoretwo ngiona politics of hooliganism na ngona thirikari niyo erekereirie maundu maya tondu ongeria raisi andu ni arakaru ri no mwako uhuthira out of wisdom. He muthuru wetagwo Mugathe Uhuru wa Kenyatta in 2017 thutha wa githurano Raila naugire neguthie kuhitithia na gugithondekwo mwecimu agakuya kuhitithio gwake hare kuria Uhuru Park na makimobre ODM ikimobraici andu eta hindi etagwo etagwo NASA makimobraici andu magithie kiharo akuhi othe Nairobi was chaotic. Yes. No advisors cia ma advisor Uhuru ri ni ndamaheira muti tondu mageciria megutumirwo thigari ri ndamatumire thigari koza tondu ni magiritio gutonya ri oigire thigari ciehere thigari ciehere mekira marenda marako matonya mekira marenda na bururi no ahorerire riu nayo thirikari ino twina muthi ri ni tiga ku provoke andu tondu riu hindi murathie kuhingiriria andu ria marathie micemanio na kwariria matiri maundu maingi no kwariria marariria andu ri mo matumira andu mena mite ya macembere na mathukirio mitoka thigari hurage ngari mari thathi uhoro ucio ti mwega on hanini ni bururi murathukia na bururi uthukaga na njira muthemba ta ucio tariu ngirora hindi akwari na maandamano ri ni hakwa ndireciria yari deliberate ya go cripple the economy of the mountain haria Juja supermarket iretagwo Maathai andu aria marutaga supermarket iyo macie na bata na gukua indo marutaga maikagiria dirisha ni kuno hamarono ana matiramenya no koguo ni kuno matiramenya no gucio iguthie na bada ni kuno hamarono koguo ndia kura ni andu acio matiathiete kuruti ona ngorwa thini wa history ya demonstration thini wa Kenya urwaigua demonstration kangema kana Murang'a atujai tutaoni tunini muno very interior na andu ni moya-ini othe kuguona ni uretigirwo no gika kiundu ri ni urarora ni manjui no kaigua andu aria maronekire magika demonstrations makiruta maundu macio ri amwe matiramenyekana so it was a deliberate action ya kunini economy ya kirima na mweshimiwa Gakuya uhoro ucio ni mwagirwo ni gutebwo in parliament na kwagirwo kwina draft gukorwo mwina draft bill riu irairi horo wa maundu macio tondu mutingikirwo ta mundu mumutindike nginya kona. Mweshimiwa Gakuya wale campaign-ini cia President Ruto na ni aririe na njira nene muno uhoro wa kuhuthira honge cia thirikari gwika siasa akiuga ndakanahuthira ruhonge rwa DCI ndakanahuthira ruhonge rwa KRA ndakanahuthira EACC no maundu uria marathie na mbere makiria giko kiu kia ruhonge rwa borithi gukorwo rukionekana bunge ni mauma kanitha no metereirwo hau nja wa kanitha meheagwo mwerekera muguthie na guku ti na guku ni hahacenjirie kana hihi data ukitwo wega ni bata wa kuhuthira honge cia thirikari guthaka siasa na njira nguhineke tuge president tikindu kimwe akoretwo apromise telele ahoya kura ni kuririkana ni ogire gutire kindu gitagwo thirikari yake ndigakona kindu gitagwo extrajudicial killing. Yes. Na noe woigire gutigakorwo mundu ukoimagara gwake akore demolition ni ciekirwo nyumba yake ya hurwo akoraga indo ciake ci barabara koguo andu ni marikorwo participation iri kagwo nigetha gukaharirio na mukamenya ngoro kwina kindu ta kiu kiraharirio andu magarizetwo gwa guthie koguo program icio umuthi ungirora ri umuthi ihoragwo nyumba cia ngorofa ikaringo ikagwithio thi na ungicuthirite riu rore uria kurekirwo Eastland ni uhoro wa kiunyama tondu uraikata mundu kauge ruwi ukamuigata ukamomora nyumba iria ithate meters icio ciagire gukorwo ni ruwi ugacoka kwa 30 meters ukaigira inland igithate
koguo nginya no atunyana mugunda wa 30 meters extra tigole wa rũĩ no wenda kũingata andũ acio na ndũrama compensate wake manyũmba maku maretwo affordable housing umenderie kana we thoko wendie icio momorere andũ we wake maku ngehoria atirĩrĩ biũ mũthamaki ta ũyũ wathurirwo nĩ andũ aya rĩ na ndarĩ na tha na andũ na ndarameciria rĩ kaigua hetanĩire ha koguo tũgĩkinya gũkorwo atĩ president ati nĩ a promise ya kuiga thirikari iria cikoretwo na kũu mbere cikoretwo ci betrayal regimes akauga conmanship regimes akauga deceit regimes na akauga we ndagacokera maũndũ maya no wa mbere gũikia Gachagua rungu rwa mbathi ĩyo ti deceit ĩyo ti conmanship ĩyo ti betrayal no wa mbere gũikia ambunge arĩa mararĩ thirikari-inĩ ya Gachagua nja mehere itĩ-inĩ cia machairman koguo ũkauga acoka mũtũrio-inĩ o ũrĩa o kiria kobetie kwi predecessor no kiareka na ageka na agacoka akoe kinya ageka was than even his predecessor tondu mundu ria aroire thirikari kuri we riu we ni ahitanitie nake kibindi kia miaka 5 no we ndonire bata wa kumuikia nja na ni angiathondekire namba cia tukanio na cia Raila tondu mari na Raila na mamuikie nja no uguo kinya riu rituoirwo koguo koyuria atiriri uyu akiri ungi oni Firauni wa biu tondu ndai na tha na muingi thaici ndari na bata na Wanjiku ndai na bata na biacara ciaku Wanjiku ndai na bata ona ngoria atiriri yani are we in a failed state tondu ngijuria ni no ngurire we are in failed state na kirita ngiciri horo wakio ni mundu urarora maundu uria marekeka umuthi no ria thirikari ureka maundu no ria rakuwa Wanjiku umuthi kana Kenyan citizen ati no ongerere thirikari no ona nukta ya sekondi imwe koguo Kenya ndiramwira is upon you now ino ni regime ironeka is a failed regime nendo ri na bata na muingi ndi na bata na ni regime ya guhuthira ndotono na kibui koguo ino ndiri na dawa ni kumeinukia koguo ndiroria Kenya ni okuria muri tiga iguga ati ni agikuo marateceka kana ni yao gutiri mundu wi handu hega tondu magoti mahaica maraicira mundu wothe mutu wa haicio uhaicirio mundu wothe cukari wa haica maguta mahaica maraicirio mundu wothe ngoiga atiriri igoti tondu itigaru ritire yakorwo le micromanage in totality igoti ritikire kugia na wigiriki nigetha rigateithiriria kuria kurutanu muno kuria thirikari no enda kugura oppressive nigetha at least wake agathayo kuria kwi borithi ri wakinya igoti-ini ri wakiona bodi wakithiraia tondu thirikari no ngimiuria irenda gukunika andu othe tondu riu gacera karia rageraga karari gakuraga na kentaraki karakinyire mwisho ni inegene na abduction riu macaritie njirengi ati ciana ici kanyitwo na njira cia terrorism ikahingirwo nigetha terrorism onto charge no ni koragwo inditu muno na ona kuheo bodi na terrorism ni very hard muhikare getha muikare na ku behind bar muhingirwo mutigoro ati ni murathumbura thirikari no ndena muru kwaria irenda andu o maikare haria mari mamukinyange na ndakura tu handu haceke tondu no tairi muri nyakondo Wakamau tugiuka hari we ni ureoneire giko kiria kirahanirikire Murang'a na ngari ya mheshimiwa Jamri Kamau irahurwo rithathi ngari ya mheshimiwa Victor Munyakera hurwo rithathi na rithathi icio wona haria cigiraga no bahati itana hutia mundu na tutirakinyite hau matuko marari hau kabere guthie na mbere riu mungethaniro ni ugukorwo no rume ukinyite no wona rithathi ni ciambia guka ni ugukorwo no hoti no rume wa guthie na mbere kumira mucemanio-ini uyu kana micemanio ya gucemania na muingi Bwana Njoroge iyo yetagwo intimidation na nayo suppression na mwiko ugaga muthenya wa no gukwa ungikinya mite yothe nikiko nitenderaga nigutenderaga mite thirikari no neyagite gwa kwinyitirira mite yothe ni mitendero igeretie kwinyitirira kali na riu karia ireka ni kugeria kugiria andu maheane ma tondu maneo yagire bururi uyu na tondu andu ni mambirie kumira kwario na kuheana uhoro wa ma tondu gutikire kindu kia bata gukira uhoro wa ma tondu ma igituika ni aratongoria bururi-ini ukwagira no tondu gutikoretwo kwina mari na andu ni marahe uhoro wa mari riu no muhaka magerie gwika maundu maria mothe mangihota gwika magerie gusupport na kuintimidate andu matikarie no kwiragwo rwiro kuna ona ungegeria kuruhingiriria
no ruriuna riu tau ni mundu anyandikira akanjira icio kugata mwana gakuya kuria Mombathari Maathai cia Tanzania ihura andu nginya na thimbo na ona mathi matwara matatari maundu macio matihingagio na ringi mareka uguo tondu nyumba ino itu ni agitheremire ni thiaga mabiacara-ini mao ungithi kuria Kongoya thoko ya Kongoya dominatedwo ni andu a nyumba magakorwo ndio mahura biacara-ini ndio mahura biacara kundu kuu makoneka ni marenda gutuika intimidated matikahure biacara ngenda kuga bururi uyu witu ni ukubata ni kondorwo na ndurumeni na andu aria ega ri tio mathuragwo aca mathuragwo andu aria moe kwaria na kanua kega andu aria ringi mena mbeca mundu ungihota gutongoria bururi na kihoto akaga guthurwo riu uhoro ucio wakinya hau bururi uyu witu ni ukubatara kurwo na ndurumeni na aria mwi kuria bunge bwana Gakuya mutikae gwitigira guya tutingigura utongoria ni uri thogora ona Wanjindo na Rufia matange sacrifice riri tugitura na one party state koguo bara ronginya ni uri thogora ni mwageithio ni mundu uretwo wa mugure ari kuria mwena wa Kamuru arauga ni muracira wega ari mundu nake wanyandikira ndanajira etagwo ati aranjiuria toria Mheshimiwa Gakuya atiriri tuguikara na this intolerance nginya ri miaka tigarite iri tondu kiria kingituma miaka ino iri ikundere ya gukinya no bunge no igete William Ruto ona rucio igienda ina power tondu thitango cia William in this current situation ino ne failed state kwaja we uhoro wa guthinja ciana ni muiganete tu kumuigata hatari undu uhoro wa gutumira bururi atiri urathwo ni guns iyo ni kuonania it's a failed state koguo ino ni thitango citange fairu nyamu etagwo threshold ya impeachment thina no mwetu abunge tu magituika tukunia magikirwo muhuko ni William na matikoma muhuko wa William na ihenya no nanda akimuria atiriri andu aitu aya matange tuteithia thaa ici ri na bakimanyore mugateithia nao tondu thina witu kuri raia thina witu ri abunge tondu aneo magire gutuhara minyororo eno umuthi William agire korwo muingate na kuringana na katiba itu hana mahinya macio mahetwo bunge koguo bunge imezembea nagekirwo muhuko ega compromise kuma speaker wayo koguo tugakorwo twina githina giki nigetha mubunge abatara ne gakeke gake kana kanyamari atengera hare state house akiroga kumba agakiinuka na kindu acio ndamwira atirire andu aitu tondu tuthiete githurano kiroka ri andu aria matwendetie makendia ruri na makendia bururi wa Kenya marorei tondu ungicokia andu acio wacokia replica agutire kundu twathie koguo ni mahinda makinyu we tondu ni urorete ukamenya ngania na kanya ni muthemba uriku ngania ni kanya ni muthemba uriku Wanjiku over to you hinya niwe wina guo na ndia mau andu acio Mheshimiwa Gakuya metagwo tucero na ni thengio ni ndu wa gweta Mheshimiwa andu acio marorwo tondu maikeire ku gwa kahinda ndirigwa marenda guikete maikeikare ku marianga macoka ningi maoka gutuhenia ni gutaha maratahaga na hindi iyo niyo magirwo ko magisupport ya Mheshimiwa Gachagua nigetha mugambo magoka mundu anengeretwo milioni ciake mugambo iguike Wanjiku erwa andu acio na moka na mbeca cigana niho ngukaga ndikanathikwo na muguongo niho ngukaga tondu nongera kithurano gia 2022 hari andu mathamire nginya mweri umwe mbere ya nomination cia ciama na nio mokire makioya iturwa cia iria ciahuranagirwo cia ciama iria ciari na ngumo na magituika ona gucagurwo na thengia ukorwo mathamire ndagika ya muthia. How do you handle this? Niho ngugite Wanjiku ni akabatara riu gukorwo ari mundu urathomithio mohoro wa civic education tondu aingi mathurirwo ni undu wa kindu gitagwo euphoria ya kiama ti gukorwo ati mundu ucio korwo ndwangika ti mundu wina substance no ni mathurirwo tondu ni oka na kiama na ringi ni oka na mbeca kana ringi kuri mundu wina haria kabere taru andu aingi mathurirwo thini wa Mount Kenya andu acio script yari njore tondu ona andu aria mari andu aingi a substance bwana Gakuya tigaru ni andu aria mari established ta inyui matiathurirwo and I can give you the example of Kagema
he muthuri munata wakwa etagwo Kibuku na ni a contestaga hindi yo kuringana na andu aria mathugamite hindi yo ri actually he was the best candidate kuringana na andu aria mathugamite hindi yo no kuringana na muingi uria waikirie kura no kuringana na muingi uria waikirie kura Mheshimiwa Kĩũngĩ no ari mwega kuringana na muingi uria Wanjiku ni ekwenda athomithio ati kiama ona ukirora kiama wa mbere mundu no kirora mundu urore kiama na ni nyongerera hau nigetha tuteithie Wanjiku muno tondu na ciama tu na bata muno nacio tondu kio kiama ri kina strength ya uingiri kina thauti nene kinya bunge koguo kira twikaga ciama ikorwo na free fair and accountable nominations nigetha utikirie Wanjiku a nominate candidate uria mwega o haria ikorere-ini ria kiama nigetha gitigatuke kiama ni kia dictate mundu akihotigiti na tiwe mundu ria anjikwenda endaga nigetha kiama gikorwo ni kia raidi na the best candidate kuma kiambiriria nomination na hindi yo kungigia wigana ni ucio ri kiama onthanu turuga andu matonye DCP ri tukuga igitonya candidate ariega ri igukorwo irio mbere no rugu thina ni ati na kiama kigithikiyukie candidate ria wiki ndukigiria Wanjiku athura candidate ria kiama ki aikorwo no candidate ria Mheshimiwa hau wagweta ni turehuthire ngerekano ya mundu gwitwa Edwin Sifuna niwe senator wa county ya Nairobi na ni akoretwo akionania murugamo munene muno wa maundu maria marathie na mbere na agakorwo akiaria na njira ndikiru muno na ona muthiaini wa kiumia kwari mucemanio wari kuria county-ini ya Kakamega watongoria kiama giki kuma gitaru-ini kiu kia Western na makioneka ni mamunyita mbaru na Mheshimiwa Raila Odinga akiuga maundu maria mundu uyu araria ena kihoto gia kumaria no ni undu wa kiama giki turuga mundu athurwo na kiama ira turamuoniria agithoma ndumiriri ingi mugaru na ciugo iria kana na miario iria augaga na kiama kiraiguithania ni tukunyita Mheshimiwa Raila baru na thiriti yake na President William Ruto ndukuona kiama tari okamuhuko kange ni twatunya mundu uyu uge mweno uyu no na mweno uyu ungi no tuoga guguthimira kwe tondu Mheshimiwa Sifuna ni agithie hihi na mirugamo yake ngurani kuri mwe wa mbere kiama tijera ithe mundu ni ndigithurwo to na UDA itire tokomera ndo ramianura koguo ndire muohe njera tidingihota kwiaria na ndingihota guchallenge kiama aikorwo gitinyitete barabara iria muingi expression cia muingi irenda gauga Sifuna riu nendo wa stature yake ya gitigia secretary general ake asezire ni igua hi uria onoru wake hari uri na nikio hi meciria magukwiti na ihenya ri akaba gwika some consideration no korone ni Sifuna aiko ideology yakwa ni yaregana neno yake amali I better distinguish myself no one ara kiro interview ngimira muthikiriria no aroga ndangia ba gutengera go quit ekwamba go persuade kiama na munene wakio mathie njira imwe no turonire mucemanio waira ni ageri ko persuade aratorio na andu marauga mayuka romwe no riku kugo ugigithii ugakinya handu kona ati ona wagerie gusukuma agenda cia kutuke nicio igukorwo nicio ikubaya tuke nicio ikuhuthirwo ni irare mari nduri njera kugo no ona rucio no tuke secretary general wa kiama kingi kugo yake gwatugaga ndoi mutongori ungi oi Raila Odinga tondu agitonyire ODM kamwana na kinyo mothe makiria ma miaka 20 oi kiama gitagwo ODM no nguga atiriri kiama gitigituaga njera tondu umuthi kiama gigituka nigetuka problem na gituka ideology ciakio itiratorana na mithingi yakwa ndire muohe njera I better quit kuri andu marauga ati DCP irorete ugacira kau ka ODM kuri andu mo tutangitikira ithu tutingihota gukubia mithingi andu acio wambe menya taru kwi mundu witagwo Raila Odinga andu aria metagwo agitaruga gatagati matingitikira kombo ri ukoragwo na guku gwitagwo mukiro uyu ungi ndikora kugota umenye andu acio no onaga magitamaki makoima kibira maguru magathie airport maguru makagira Raila magacoka maguru na makainuka matariki ya kuria na matingimuria kiuria Raila agoka akahikania na thirikari ino ndangimuria kinya kiuria agatura aria amugatie wiki na matinginyura kugo ukombocio ithu tutingitikira koguo no mothe tuga atiriri Gachagua no mothe angiuka macoko no William Ruto angithie waike ithu ndagitucokia ku tondu ithu ni ithu turigo hare kana tugikete kira tuhinya koguo tungicaria mutwari ungi wa bathi no we tumwire cuka bathi twarana nocio no kiona kigitu ri kiratuonetie ati turathie njira ingi ya kunyitana na aratangi no ti ucio koguo haria tukinyite ithu tutigikinya
gutukanirio tacio na munyaka wa andu itu ni kwimenya koguo andu itu no matingitikira dictatorship tocio na nikio tugwa kiama ikona kindu to party democracy na juga wega ni ati ODM hari kindu kimwe ingenagiria ni ati ona wanegena tikuiga to igatagwo no wigatire koguo mundu gwitwo Sifuna egukora na ironda ci nduthu no to ndarakigatwo gathi na mbere kwaria tondu ndaragirio kwaria maoni make thie na mbere kumaikia no corona ni Sifuna ndingiahingiririo bathi-ini kihoto giakwa kiria ndirenda ingiathi handu gukona freedom tondu Sifuna ona ngiuka Nairobi ende kurugama giti gia Senate umuthi na independent party to mwako ke DCP no tumuhe giti kiu tondu he qualifies na uria igaga no uria tuite na umundu uria naguo na ihoto iria ararwira cio mundu ni iratwarana na ideology itu koguo ngoiga hatire bata wa gwikara kombini tocio wa Raila tondu Raila ndana kunyitire muoyo wa oteti na tu ukuheaga giti ukuhoya mwanjiko giti na ndagetigire gukorwo ati no arusi giti giake kia Nairobi gia Senate ati tondu ndari thini wa ODM ndirakura ugakirusi pio Sifuna we ODM gukira gumite kuo kabocuke we mukero we ugetugo consider wakamaundo kuona ta uhoro wa kwendia ati kiama gia kirima ta ungikorwo turauma kwa Joe Merie tuthie kwa kiria ucio ni horo wa mabona Njoroge na nyambe njire muthuri ucio gutugeithitwe gutwa mugure kuria Kamuru ni twageithika muno ni muthuri Joe uhoro uyu wa ciama ri tondu ni the very passion no horo wa kuga atiriri tondu thini wa Mount Kenya ri kuri ciama I think about 4 major parties nona andu kono mathurwo na ciama icio ciri inyari kwikoro kwina kindu gitagwo unity of purpose thini wa Mount Kenya ri ndikuona kira kingigiria makinya bunge magacira na ki na kiugo kimwe mwana gakuya ngenda kuga atiriri taru DCP ri igituika neoka emerie ciama icio ri na nindakenio muno ni muthuri ugutwo bwana gakuya kuga ati ona his excellency Rigathi Gachagua angiuka ere andu ninge macoka na kuria kuri Ruto angithia rwaike ri nehekota kufatara kindu gitagwo a dissenting opinion nigetha tungiona he mundu uratukururia ruwiri agene na andu mangimurugamia mamwire acha direction yetu tiguthie thini wa Mount Kenya region ri corona njuri uri kwagirwo no gukorwo kwina maximum ya ciama cigana ithatu nigetha gukorwo kwina kindu gitagwo alternative leadership magathi magaikara thi magacira mundu kwikoro ni mundu somebody of substance mundu focus mundu na leadership qualities agituika ni guthurwo na any of the 3 parties andu acio makinya kuria bunge makero makaria na kigo kiriku tondu mara propagate agenda ya Mount Kenya ona mbere ya gukinya ku propagate agenda ya national politics koguo haria turorete thina wa Mount Kenya nino njode gucokera Wanjiku o ringi ero riri ni hinda ria gwicokera tutika cokie kara haria twarumirwo that's what I do njuge taru ni ndigeriria ciama iria tutari mwana omwe no taru ciama iria cionanitie kurutania wira na kiama kia DCP koguo gitire giki tondu kiama ta kia Mathakarwa TDCP na ni rautithania wira PRP kiama ta kia Justin Muturi ni Democratic Party na ni rautithania wira na ciama iria ingi rautithania wira ciama icio ri ni ciagire gukorwo cina mubango na mutaratara nigetha ona cio cina freedom ya kurugamia candidates mungenda nigetha tutikana korwo tukihura siasa hunyuku ri ciama ta icio ni ikinyaga handu cikerana can we have a joint nomination nigetha ngorwo candidate ira strong le PRP akaemerge akahe kura ni ayage mario othe akuru kuria nakuo candidate ira emerge no DP aga support ni andu othe na nigetha tutinanganie strength itu tutaite icio cithie ciama iria tutarenda koguo ngoiga ni ngwariria njuge aria me thini wa mpangirio kana movement iria Gachagua na Kalonzo Musyoka no wega onao ona thini wa coalition yao magatuhereria githina kinene akorwo ni ciama ni kundu gwetagwo urban areas ta Mombasa Nairobi tungituika ati okiama kioma ni kurugamia gavana wakio tukaruta wira wa gukorwo tukihakanya urangi koguo ni wega tugakorwo twina thematic areas
iria ciagire gukorwo ikimapwo na nigetha icio igazunwo ciama ciothe ikagwithania haha tukahuthira method ino haha naho tukahuthira method ino na guku nakuo angona Eastern ya Kambale hatiri bata DCP thire kirugamite na stronghold yao ya Wiper no na Wiper na Central Region tiga guthindo kirugamite kuku ni strong tikira cia Mathakarwa na Gachagua no magiana naku na njira kogo maundu macio ni cio cia maciagire korora na nigetha na cio cia maitikanyihie numbers to cia macio ingikoroka okiama ni kirenda kurugamia mundu ha urio ha niguo magatunywo numbers ni undu wa kugana munyongo na tuli how to agree with him more ugu auga niguo ku dawa ya kuhota kukorobo and a forceful team niguo kwa kuna joint nominations neither the stronger candidate then of that coalition of parties agakorwo ni watongoria no DCP giokana kiama kiayo PRP yokana kiama kiayo Jubilee yokana kiama kiayo DP taguo in the process hari a weak candidate ule sneak in ahitukira gatagati na muneke mwakoro in future mwaka kindu gitagwo focused leadership no mistake yari yanyu koguo hau bona gakia to wenda buta Kibaki akigia na bunge 40 na niwe president tulio hau uguo mweshimwa no tutare na njira ngwe muno tukirikiriria status ya by election iria iroka tondu ni turaigwa kuria mwena wa Malava kwina harera yumiria gatagati ka DCP na DAP Kenya mundu gwitwo Clovis Malala deputy party leader arerikana ni arera na Tembea tiga ikurugamia mundu guku na kuria mwena wa Bere North ni undu wa giturwa kiki kiria nakio kiama kia DP ni kirenda hihi maundu mayo rariria ma joint nomination ni mekwambiriria kana no tene urekiuga ni ati principle cia ciama cia coalition ni kuheana itio koguo ni magire gukorwo mbere ya gukorwo ati ni mwakinya hindi mwakorwo na candidate mwagucanania minyongoro mwatunywo giti mwiroreire ri combined efforts ni muheana out of strength tondu hinya wa DAP na wa DCP ugitukanio Maraba ni ugatuhe candidates magic winner koguo ri koroni ni ngiorio ni haro icio ciagire guthira candidate ura strong kana candidate ura strong wa DCP na ura wa DAP mutige matore nomination na kuombere ri candidate ucio wa DP na wa DCP hado hatuthie tukarwe aikoro PLP na candidate tutigithie nomination cia andu acieri nigetha ithuothe tu coalition ri tuthie campaign ya mundu umwe no rure tu Gachagua ri koragwo mbere agi support DCP nake Muturi nake ari okuo agi support DP tukarwe na tucoka tugete turioke kabo kimwe koguo ni undu wa gukorwo tugitira gukorwo tugitihania muno gitetiri ni turore mbicio na ni agire korwo ni andu mamirore na njira njega na gutire kindu kiega nigetha gutigatuke keke makeimo hinyari let us use a methodology ego to have joint venture to corona joint nomination na joint nomination cikoro free fair and verifiable nigetha uri okome manji freely ayo tigiti akorona wa DCP riu ayo tumuhe tigiti wa DCP akorona wa DP wa shinda tumuhe tigiti wa DP no support no ithuothe tuthie tigiti ugo horo muheshimiwa no njirire muingi wa Kenya haria waruma ndemere bara tutigutiganira tutikumitiganiria na ndimwira riria bururi wathi wahana tokorwo wa Kenya twaigirwo makumbe iguru mugakemenya ati kuri no gwati mbere na andu mangi no gwati mbere ni kwibanga mebangaga na ndireciria meharirie maria twi namo ti maingi ni kwihariria ati thina mbere ku ibande nake na nake tondu ni kwa higuru wa IBC oya ikura twata gukorwo turi andu very active thini wa mitandao na tukorwo tukiuga ni tukaingata thirikari ino na muno muno nyonaga mbeũ njĩthĩ yuga ati ona half term no ereme no ukorwo ati 1 term ni wega tuingatira muthamaki mwihaririei na rithathi cia bara na rithathi cia bara ni kura mwihaririei nyuothe na kura na mungigakorwo muno orete tuhiu twanyu wega mwina kura nyuothe mwina makiria ma milioni 5 young generation inyuothe mungikongereire tukorwo nacio Ruto na Karara atari gitini neo ni njira ya kumingata peacefully na ni njira itagakona violence koguo ndimwire ati ingienda bururi uyu tutikahotike makumbe-ini na tutikahukirietire haro nyingi muno makiria tondu bururi naguo ngitarukanga tutire nongi bururi witu no uyu na muririkane ona Rwanda
irambire kugia na genocide na genocide yo ratuma magie na meorie kiuria morie niki geto matwike uguo umuthe makurite gutukira tutigathiri maririku tutigirira ati Kenya ndina tarukanga no ni twahuthira mweke ora twahetwo ni katiba twahuthira wega twaingata thirikari na regime no ndire na hinya wa kumeingata no kura cingihe tumeingate tutherie hau ati ukiari horo wa matharaita na kunora tuhiura horo wa kura ti horo wa matharaita kana hiyo tikahiyo ga kawaida ndakora ni amination ya githurano ni kibande na kura yaku tu ne tuo tuhiyo twa githurano yes Wakamau tukirikia mbere ya njugite horo bwana Njoroge njitikiria nyambe nginyirie muthuri ugutwo Mheshimiwa Gakuya Ngei ndiratumwa haha ni murata waku wetagwo Engineer Kairo Kairo ndamwona ukoragwo na Robota ndamwona Engineer Kairo muthuri ungi ugwitwo Director Jema kuria Kenya-ini wow ndiake magaithia murata waku yini Kairo ni murata wakwa tukorwo nake ndi board member wa water na ruo reo water marakiruta wira mwega ni wakuria gwitu Kangema rugongo rwa Karurumu wonderful ngiuga horo nie nguga o uguo Mheshimiwa Gakuya auga andu aitu mamenye ati weapon ya politics kana ya githurano ni kura andu metekere kuya kura na kura ni iroyo tondu ni ongoing na makiria muno youth itikire kuya kura tondu korwo youth no itikire kuya kura tondu ina kura nyingi muno no marehe ugaruku thiini wa mwathanire na ngeithia andu akangima haria hathe maruma ndimere no turageria gutetera barabara ya Kangema nginya kuria kwagirire na o ringi ndatama Mheshimiwa Gakuya tondu kiuria kiu gitire kirorio mbunge thio njuririe kiuria kiu thengio muno riu gitoretio ni nguria na ni ngura mbunge waku riu anjitikirie nigetha ndikiuria ni ndakena muno na ngatho cia mwanya handu-ini ha mwiroreri ni undu wa gwitikira kwanyu guka mwiroreri tukunyitanira na James Gakuya Mheshimiwa kuma kuria Embakasi North o ndu mwe na Alex Kinyua wa Kamau hau nio tuguikiria twambe tuigue rugambi rwa rucini rwa umuthi tugicokereria tugukorwo tukirora ningi uhoro wa mitambo ya kiriu ya wigithia na uria ungihuthira